Form 3. Yeah. Form 3 nĩguo wa realize? Tanakinya na ku form 3. Ndiarealizĩte no nyine ndĩ form 3, ndarealizĩte tene mũno, ndĩ nursery o kũrĩa thĩ, itarĩ ndaingĩra cukuru. Nĩ ndainaga mũno, ndendete mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge mũno, Okay, very mũno, nice. mũno. Na thaa ici no ndĩmwendete na ndĩmũthikagĩrĩria, na nĩwe ndaroraga ngaiga no nyende gũkahana mũthuri ũyũ kũra ũguo. Ah, mami ndakũrire ndĩ mwana rĩrĩ, ndiendete mũno maũndũ ma gũcera gũthaka. Ndekoraga mũno nĩ nyendete gũikara ndĩ ika. Nĩyo twĩtaga na, okay, nilikuwa an introvert. Introvert. Ndũraria mũno, ndũrĩ Sipendi. Ndaragi na arĩa njũaine nao mũno, na ndũngĩango nĩ hinya mũno hĩndĩ ĩyo ũngĩangorire ndĩ icera-inĩ na ciana ingĩ. Koguo niĩ time yakwa nda leisure time, ndakoragwo ndĩ mũciĩ rĩrĩa itarĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ka DVD, ndagũragĩrwo tũ CD twa Mũigai wa Njoroge. Ũkembamba nacio. Ngebamba nacio, ngeruta ngamĩkua o Sunday na karwĩmbo ka kerũ ingĩina ka Mũigai handũ. No ndambaga kũria mami tondũ nderutaga ciothe, ngakora nderutĩte rwĩmbo ta kĩgũtha, mami akanjĩra, "Aca, rũu nĩ rwa gũtarana, ndũgathiĩ kũina kanitha." Kanjĩra, "Rũrũ wine ibungo ici, rũtigana." Rĩu ta ndirikanaga mũthenya ũmwe hena karwĩmbo ka Mũigai kainagwo atĩrĩrĩ, atĩ thũmbĩ, atĩ tigai kũmaka, thũmbĩ ya ũthamaki yumaga ruo-inĩ. Bro, ndiraririkana, ndaririkana nĩ ngũmũinĩra. No atĩ rĩmwe tene nĩ manyitire Baũrũ na makĩmuoha na mĩnyororo moko. Rwĩmbo rũu, nyĩmbo, ibungo iria ingĩinĩkire kanitha ciarĩ ta igĩrĩ kana ithatũ. Ngĩrwo nĩ mami ici ingĩ cia anga maithe maitũ marũmĩte anga tĩri na ngundi ndũkaine, no ndathire ngĩina cio. No we ũnijui. Unijui, nitacheza tu. Koguo ndendete Mũigai wa Njoroge mũno, no ũcio hau nĩho inspiration yakwa ya music yambĩrĩirie.